kera pole. Kera pole. Akanyo ka konyitera. Mereka gimana? Video kalian radio gua kone ranyana. Jadi mereka masih di sini. Kini tu kira hal yang boleh gua dia. Lupa kali kita nak kira. Nah tu kira kahit kau diri orang beri aku kami. Malu dia gua dia bersama na bodoh itu kalau ia dunia. Bodoh itu orang Indonesia namanya dia bodoh aku agak kuda kan. Nyuma kata pari bodoh itu gua nyata Nah nanti kita nak kira gua benda dia kita nyawam muda. Nah juga dia aku gua irada apa? Karena nikimota ya kurang apa itu, yoi, ikopi diri aku dah nak hole nak, udah aku support, nah bukan ini kredit aku, sekarang aku diterah ni lah. Salam, dia nak kau ni orang kamu anak kah, dia lagi teri oke haha. Odu uhoro akende wale tiona njira nyingi na ni wega muno inyu muramurika ona inyu muramurika maici ukiaria uhoro wa mundu ukamba gwiciria no urari uhoro wake tondu mutiwe mwana uyu haria turutanite na we nduri woka gwakwa na we ndiokite nginya gwakwa Koko hindi ya oko muhutia ni uhutetie na turari uhoro wa iheo na ndiye ndiraria na kuria muthenya ndireire ndiranirira ngiugaga ati ningunyitirira ciana ici nini ni mwaigua wanjiniti uria uga ndarahota kunguhiriria no tugerire he ciama no ni undu wa gitio ri ni turarutithania wira twi hamwe mwanake wange uka kuhoya mataro ni ngumuhe ono cio ngi atekete atia aterera kinya ha koguo ngoda ukanania atiriri nyaniriire muno ukiaria uhoro wa mundu no kiwikia nenda-ini wimenyerere muno tondu ti wega ukwandika umuthi ciakwa waria umuthi cio uyu ungi nacio ciaku ciario rucio no ni wega haria tukinyite ri meciria-ini maitu tugie na kirathi gia kumenya atiriri wira uyu wa nenda-ini nuguthira no ni kaba wikie nenda-ini kindu kigima gite gucoka giguconore toguo riu ndiraria atiriri mwana uyu niokite gwakwa na uria waritie ndeto ciake ndarekinya gwakwa ni ndaria oguo ciaca mindu na wainaina itigano nacio tondu ona tinie ndaheanite mbica io aikitio rore nenda-ini riu ni ndaria Noaria baba itu. Thank you so much. Asante. No yeye ndio kama muno. Kaida mwe ndio mwe yake. Ndio kama mtu angetaka ndio kwalia. Etukoi. Kama mtu ko era rwego ina sami ndo inire. Atirere. Ni kama mwe tawa ina age complain. Na yeye tawa mukire. Okay, we na kihoko gya guthie kwalia riu. Papa. Ina kira ngatu. Na nigeta weteke na kesa mido ni mundu mugi yoka go support wa inaina na amuhe ciringi ngiri ingi nengi ngiri 20 Hari ndo kitende kwaria tondu muthenya uno wakwa irituo na ndie ndiraugire mbu na ndiraugire iraigwo ni andu othe umuthenya nyuma gwa Kengeri oni tondu korwo ndi ithanduku-ini ni ndingithi gwa Kengeri ona korwo ndirari mbirire-ini mwana to ndangianjitire niguo kati niguo na riu ri rwimbo ta rũu mwaigua rĩ ndaina rĩ na rũngĩkĩrĩo maratathi-inĩ rĩ mũngiuga atĩ ũhoro wa mwana ũyũ yacua kũrathime na gũtũria na kuongerera hinya na watunyo ya thĩinĩ rĩ igũrũ engĩ mũno mũno Ngai witũ arogocwo rĩu mũnjĩtĩkĩrie nĩgetha nengere atungatĩri
Goki hadi na mundu gwituka mwana wa Jeni. Wapigelea kama mwana wa Jeni. Na goke gokia piu. Gokia piu. Na Mike.